Yes, thank you. Ya gutungano makirugama mbere ya Musa na Eleazaru uria muthinjiri Ngai na mbere ya atongoria ona kiungano giothe gia Isiraeli makiuga atiriri ithe witu akuire weru-ini ndari umwe wa arumiriri a Kora aria manyitanire mokirire Jehova no akuire ni undu wa mehia make mwene na ndari na anake. Inye kauga atiriri niki gigituma ritwa ria awa rininirwo bara-ini yao ni undu ati ndari na mwanake tuhei igai hamwe na andu a nyumba ya ithe witu. 5 kauga atiriri ni undu ucio Musa agitwarira Jehova uhoro ucio wao nake Jehova akimwira atiri uguo airitu a Zelofehadi maroiga ni kihoto ti theru ni wega umaheanire igai riao na andu a nyumba ya ithe wao nario igai ria ithe wao umahe. Haya Nyanya kauga atiriri ira andu a Isiraeli atiriri mundu angikua na ndatige mwana wa kahi mwari ni aheo igai riake. Haleluya. Haude hako injera kururera hau anyway kururera. Haya angigakorwo atari na ariu a nyina ri heagai ariu a nyina na ithe igai riake. 11 ni kauga angikorwo ithe ndari na ariu a nyina ri heagai mundu wa mbari yao uria mari a igai riake niguo rituike riake. Undu ucio ugituika watho wa kurumagirirwo ni andu a Isiraeli o ta uria Jehova athire Musa. Ndiru raigwo horo umuthi uyu mandiko mau ni maragia tari today like it is today. Yes. Tondu ngirora uria marauga ri airitu cio magire no camba ni undu wa kindu gitagwo igai ni riha mundu camba reke ngui urugari Musa ndungiathire ati gukuhiriria atumia kwa njari matingia kuhiriria haria hema-ini ya kiungano na mathire makirugama mbere ya Musa na mbere ya thinjiri Ngai na leaders airitu kimura moiki Azerofadi makimura ni turenda gukwariria mutha si bari akabete no igore akabete aro ndo oboto kari akabete ati akirugama makirugama airitu acio they dared ni undu akindu gitagwo igai makira Musa ni tuoka baba tuoka tondu riri baba ituri ni akuire. Yes. No ni ngoda kwambe umenye he was not a rebellious father. Ndagukararia ndakuire na aria metago mari ta ndathani na Kora andathani nui makararirie Musa makimerio ni thi magikua ndikiwe ka mari na igai acio makuire uguo no airitu makiamba makimwe explainira magira Moses ona tondu watuona ithe witu ari wa guku na ndari mwe wa aria makurimbereire no he undu wekikire we ni akuire ni mehia make koguo he died in his sins no he kindu kimwe ritwa riake ni rieheretio magai-ini no muthi no gwa ndumekaga ati tondu ithe ni akuire na makihota kuingata boka ni tweherie ritwa riake na tutue titari kuo na tutue titari muoyo kuu ni kwirehera kirumi tiganai na igai ritagirire akiwa riu acio mageragio uria mareheria ritwa na ndiahoera muthikiriria ritwa riaku ritikaneherio haria riagirwo ni ku benefit your name wherever it's supposed to benefit you ritikeherio we he handu ngeherio ritwa kalistini ka kirathimo kandikitwo ka magai mundu taruta wira nake handu itekweta twakinyaga kuheo mucara ritwa riake rikaga kai ndutige kwaga uguo ritwa riake riaga riu tukamukombera kinya ria muico ni ndamuhoire kibono ni riagire muno ritwa ni riagire muno o twatua kuheo mucara magathomo rikaga riu wake wokaga riria tukomba riu cioka agatucokeria na tukamukomba tondu ithuĩ nĩtũharire rĩu wĩra-inĩ ũrĩa gwagĩkoragwo kĩrathimo kĩarĩa kĩrathimo no ndingĩenda rĩtwa rĩakwa niĩ rĩage handũ harĩa rĩrĩ. Ngwenda twambe tũikĩrie apostle tondu nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkuĩte ũritũ mũingĩ mũno makĩria na nĩ njũĩ tũgĩcoka ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ tondu Jesu okire kũnina watho wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tondu he mũndũ kĩangiũ ũguo rĩ
connection ikoragwo ha maundu maria mari haria na maria meho ni tukwaria horo ucio. Haya tugakorwo tugitaũkwo horo wa magai tuthiete wega muno makiria no tukwamba guikiria o hanini tugire nditina tuthie matukaini na ngicokereria ngunengerie ciringi 300 hau thiini wa M-Pesa wekera pay bill ya 570 3131 account ni mwikire kiugo jaza no kwa ihinda riri reke twambe tuikirie tukunde tumai turacokeria kahinda gatakire kuraya ndugathie haraihu. Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Mathekania na ishajama cia Kameme TV ukireherwo ni Safaricom. Umako niki wago ni gukora ukinyite guku thainya ndeaga ndangari Reke ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gukwariria Ni gute gutheri. nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia pore kabisa No raruma. Komaka go Madri shinda mamili kila mwezi na Safaricom. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles, spin and win. Go Mokara, go monthly. Na ushinde mamili na Safaricom. Tafarira ya mwigariko wa mathako na iria igukinyagira oro muthenya wa Jumamothi miarahuko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza odu ugagi methakite ina game 12 tari irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta horo wigi kirumi gia timu iria yahota inyuothe mwatheka pira kuringana na uria nie njui na watho wa FIFA fati guthaka under natural condition haria turehaga athaki timu cia mupira anyiti itemi ya mathako matiganite. Hii ndio ile ngumi na ukata kona namna hii. Na guku tutioyaga gathako na ithako mathako mothe haha niho tukurehagira na njira iria yagireire.
tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tuthiĩte na mbere o wega tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ magai magũkũ thĩ na ona mamatu-inĩ tondũ mũtũrĩre nĩ spiritual na no tũtũraga gũkũ thĩ na ririkana no ũkorwo ũkĩhotanĩra cekeri ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ ya 5703131 account mkiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99 na ningakũnengeria ciringi 300 5703131 account name kiugo ni jaza shiringi ni 99 na ningakũnengereria ciringi 300 ukorwo ngĩkũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraya ukorwo ukĩrĩ mũhotani hau thĩinĩ wa M-Pesa nĩgũkonganĩra mũhotani witũ kahinda gatakĩrĩ kũraya. Now Dhahabu Microfinance Bank magakũhe mweke wa gũkorwo wĩna mbeca thĩinĩ wa mũhuko we mũhũri wa biacara we mũkenya o wothe Kenya handũ yarũma ũngĩkorwo na biacara yaku urenda gwĩkĩra stock kana urenda gũthiĩ kũgĩra hihi kana nĩ stock na mbeca itiraigana kana nĩ saruni yaku urenda gũthiĩ kũgĩra indo kana nĩ wĩ mũrĩmi wa ng'ombe kana wa ngũkũ urenda kũgũra irio cia ngũkũ no hote gũkorwo gĩteithĩka kũrĩa kwa mwena wa Dhahabu Microfinance Bank. Ũgwĩka atĩa? Ũkuoya ngombo ĩkorwo hihi ũngĩoya ciringi 5,000 wĩkĩra ũrabatara nacio ũrĩrĩhaga kanyamũ kanini o mũthenya ciringi 200 tu. Interest ĩthĩ mũno makĩria na gũtirĩ mũndũ gũkorwo agĩgũtengeria na ririkana nĩ harĩa hothe ũrĩ Kenya yothe no ũkorwo gĩkĩgwatĩra cekeri cikuma kũrĩa mwena wa Dhahabu Microfinance Bank. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩoya ngombo yaku ũkũmahũrĩra thimũ kũgerera 0727 880 880 0727 880 880. Nĩ marĩ na wabici kũrĩa mwena wa Reliance Park gorofa ya mbere harĩa Kamaki's hakuhĩ na Green Sport Gardens hau niho ũngĩmakora nĩgetha ũkĩgwatĩre roni ni affordable loans kwa kila mtu ni ũkareha kanyamũ kanini o mũthenya na kĩmũhotani witũ wa ciringi 300 ndakĩrĩho harĩa thĩinĩ wa paybill ya 5703131 account name kiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99 ngakũnengereria ciringi 300 5703131 account name kiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99. Mũhotani witũ wa gatatũ egwĩtwo atĩa na niwe ndirakenda kunengereria cekeri nigetha nake gikare mũndũ wĩ mbere. Kelvin Mungai niwe wihotanĩire 300,000 Kenyan shillings na gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ mwaro wa ngethe no kũmũtuga na mbeca icio. Kelvin we mwega? Kwega biũ. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Embu taũni. Embu kũhana atĩa? Embu gũtirĩ ũru no kũng'ang'ana kwa andũ marang'ang'ana gũkũ. No kũgiginyana? Ĩni. No nginya akĩrĩ mahatiri ũndũ ũngĩ. Nĩo megwatagĩra giginyani nĩo megwatagĩra. Nĩguo mwarĩ wa maitũ. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ thiaga na gakari ga transport. Aha. Ndahũrirwo thimũ kwa tuindo ũguo. Makuithia kũmathamia. One. Aha, no kĩgeria mũnyaka kũrĩa mwena wa jaza. Mũno. 300 niwe wĩhotanĩra. Au mwathani agocwo mũno na inyuĩ mũrathimwo. Karibu sana. Asante sana. No kĩgĩa na mũthenya mwega. Nawe taguo. Thank you. Okay. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mugai nake agakĩhotanĩra ciringi 300 ririkana nawe no ũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi icio 300 tũgĩthiaga na mbere na tũtanagĩikĩria nĩ tũgũkorwo tũthomete harĩa thĩinĩ wa ndari twagĩthoma ũrĩa airĩtu megũcamba mathire mbere ya mutha magĩkiuga indo cia ithe wao nĩ marakĩenda gũkĩgaĩrwo na hau nĩho tũgĩthiaga na mbere naho apostle nĩ gũkũrĩtie tondũ watho wa tene no ũhũthĩkaga ona matukũ maya tondũ Kristo nĩ agĩũkire na agĩkua mũtharaba-inĩ. Gũgũcokeria na maandĩko. Yes. Thomera Mathayo 5:17. Mathayo 5 tondũ tukĩragwo nĩ okire gũcenjia maũndũ. Ndathoma wĩigue ũhoro. Mathayo 5:17. Atĩ mũtikae gwĩciria njũkĩte kweheria watho kana mohoro ma nabii ndiũkĩte kũmeheria no njũkĩte kũmahingia. Kristo okĩte kũhingia watho. Kristo ndokĩte kweheria mawatho. Ni maandĩko ma Ngai. Okay. Koguo ri Kristo nĩ okire no okire kũhingia watho. Tondũ ona gũka gwake ri kwarĩ prophesied nĩ anabii acio. Isaia nĩ arathĩte nĩ agoka. Ũhoro warĩ mũrathe. Koguo ri ndangĩokire kweheria kinya ũrathi ũcio wake. Okire kũhingia watho ũcio. Gũka gwake nĩ kũhingia watho. Atĩ nĩ kwarathĩtwo nĩ agaciarwo na uthamaki wa korwo ciande-inĩ ciake na agĩũka na uthamaki ũmũthĩ wĩ ciande-inĩ ciake. Koguo ri watho ũcio wathoma hau ri tamaka ũrĩ oho. Okay. Rĩu koguo ri
niho tukwaragiria na plus ona tukiaria ho ni egwetagwo atia ni kihoto na Ngai ni Ngai wa kihoto. He is a just God. Kana ni tene kana ni riu. Kana ni riu Ngai ni wa kihoto. Na riu arauga atiriri hau kihoto na andu ni mekwenda metikire turaru magianire muno magai no renda kwigwatira na twaririe hindi weki tukiuga thini wa muturire uyu kiria mundu akainuka nakio ni 4/6. Ona igai ria rinene muno ni igai ria muoyo waterera tene watoria ukona Ngai ugaiga iria muoyo no guku thi ni 4/6 hatiri kindu kiki kuguo ri andu ni mararwa na makageria gutunya ari angi magai na magai meho ugithoma maandiko mau muthuri wari na kiria muthuri utari na muiritu cio ni agae muthuri agikoa na atumia eri agakorwa taru guka witu ari wa atumia eri niguo na kwa uria waciarite maitu ndari ki aha amaitu ni magai tondu hei Ngai ria nyumba ya mutumia yake no andu ni maratura mageragia gutunyana magai na igai riu gikua ria mundu hatari kihoto igai riu nirigakugia muno miaka ingigoka ni wegwatira kirumi gigagucirithia ni wega kurekia magai maria matari maku tiga kwinyitira tiri wikire kanua yuguguita tondu ti waku ikira kiria gigiaku na nigetha gigaguturia niguo na gake matuko maya titamatene tondu Musa ni agikirira gukwa na Musa in fact Musa athire kwi Ngai airetu magirio saba kiuria airetu ni makora makimwira riu ri Musa ona tondu tukuwi mwaragia na Ngai ona ithu tukwenda kwaria nawe yes na they were bitter because rito ria baba onire heretio ni ndaruta wira igoti kundu ndathiaga igoti-ini yes mwena ucio wa public trust riu ngathie mwena wa kugaya gwitagwo atia probate okay mwena wa probate ri ni kwa andu makua ri mathia guthitagikuo nwanyita riu ri hau hakona list ya mbere kwanja yumaga gwa cibũ itura Sipo na nä tå kå må gwete rå na kä sipo itura nä meriki ndågathakera sipo na rĩmwe sipo angĩheria rĩtwa rĩaku nĩũkũrĩrwo igai no sipo arakĩgũrwo thikũ ici sipo ekĩraga rĩtwa agekĩra mũthuri ũyũ etagwo ũũ arĩ na ihĩ ici etagwo Kĩbinge wa Kĩnuthia arĩ na Mwangi na he kamwagĩte arĩ na Wainaina arĩ na Njenga na akandĩka marĩtwa mao nĩ amoĩ rĩu marĩtwa mau gũtirĩ njanji ũngĩcenjia Asha tondu maumire gwi the most trusted in the rock kiria chief niguo yo go there ri agite kangira kau na sipo nio aga kanyirira hau tabaka no mukaga ya gatikoruto no mukaga yo cio mugunda tondu sipo hinya sipo hitio thaka na reteo administration dithiaga na mbere tai na marua macio makauga ngania ni ndimui ari wa itura ririto na ici nicio ciana ciake riu yo athi nayo ni uthia uka file nayo kuri igoti-ini uka file nyamu yo ya letter of administration wa me file riu igathie Kenya Gazette ikagazetwo ikauga ngania ni akuire rina nikuo gwetagwo guthita gikuo tende igua guthita gikuo ngamaka karigo ati ungithita gikuo atia kana niko githita to ni kioragire ngania asa it is ni uhoro ucio gikuyu kigita guthita gikuo nigetha indo igayanwo niguo hondu ni kuri magai wanyita riu ucio ritu magithie makira Musa atiriri ithuiri baba witu ritwa riake ni riheririo ikiuka hindi ya Musa gwake na sivu no ritwa ria baba wao ritiari list-ini makiuga na riu rieherio ri ithuĩ tutingigaya kindu na riu airitu ucio magithie no cabadirikanaga ndarikana thini wa maandiko ria ni atuhete roho wa timidity tukoragwo turi wagwe mukomwe no we are not given the spirit of fear na kaingĩ andũ nĩ maconfusaga ucamba na arrogance tondu rake imagine urathie gukora Musa ni mzae ni muthuri ona ndakuhagiririo guo aca ngithoma ona umuthi uyu ndungithaka na Musa horo-ini wa Israeli ni mamutiite muno niguo ni atitwo muno Musa akiaragia na Ngai uthio guo thio Musa ona akuari
mwĩrĩ wake akĩrũkũrũrwo aragĩrwo gũtuĩka athikirwo nĩ Ngai Musa tondu yari bara nene ari mundu mutieku na mundu wa Ngai weka utarona wira uria aruta kuhurana na Farao nigetha ciana cia Israeli ciume ukombo-ini ni horo munene muno nonsense ni kugwa ari mundu wa gutika na mundu wa kuiguo na tuiritu twiha na tuo turetwo azifira na andu na Triza na Mirika wewe waigua Triza na Mirika ndia ndahunjagia ndaheanaga meaning ya maritwa mau mothe ni hunjitie message yo handu tondu all those names have a meaning makirugama mbere ya Musa na to mbere ya Musa kinya mbere ya muthinjiri uthi ukore father no kore muthamaki. Musa was equal to a king today. He was leading all the Israelites. Niwe wa matongoragia. He was spiritual and political leader wao. Tondu niwe wa meraga kotarona sister yake makenja kumugiriria ati ni ahikirie mu Ethiopia na makamugiriria Ngai akamagutha na mango hau toni mamunyururia adatha na kora ucio iritu ya maugaga nao magathaka makamama makamerio nithi. He was a powerful man. But those girls were able to stand makirugama for their rights. Ni tondu wa kihoto kiao. Kihoto no urugamirire na njira itari ya ngui. Kihoto no urugamirire na njira ya ugi. Uria karumana nawe ugakira. No Musa ari mwega. Musa aririo na macokeirie. Ona thinjiri matia macokeirie. Mandiko marauga Musa athire kwi Ngai. Akiuria Ngai tuiritu ni tukire na ndirona ndihorete imundi ici nicindorete muno iciki eguthia atia Ngai kinya kimera uguo maroiga is their right ni kihoto. God is just. Ngai wa kihoto uguo marauga is their right manengere igai riao agicoka kiuga atiriri tuiritu tugituma gucenji no sabori ogi you change the law tuiritu. It's not just for you. Watuma ginya yagi. They touch the heart of God. Kinya Ngai akigua ni ahutio ni twana tu. Utuike watho. Akiuga riu ni utuike watho kuma muthe Israeli. Mundurume angigakua na ndari na ihe. Airetu ake ni maneo. Igai riao. Riake. Airetu aria angi othe ri magikihana. Magikigwero hau. No riu watho wa Kenya naguo urauga muiri mwana wothe agaya. Ni muritu thiku ici. Niguo. Kana ni kahika ni kairitu. Niguo. Urauga mwana. Na ni watho. Na ni watho. Kendi guthie mwero ucio ndiko akiri. No ni ndutite wira ucio muno. So ngakiuga atiriri. Ucamba ucio gituma magairo. Niguo. Na magikigairo na gukigia watho. Niguo. Umuthi uyu ri gutiri kindu kingikurehera kirathimo ta kwihokerwo onongoro niwe wari mukuru tondu tene kwari andu mandikagwo ni amaithe gakorwo baba wanyu we niwe mukuru baba wanyu agakwihokera tondu athuri acio magia ciana ona mari akuru agakwihokera agakwandika title ngithukaga ciana tiga gutunya ciana icio ongo we mutumia ikakihoto ongo muthuri waku ni akuire tiga kumena ciana imwe ati urenda kugaira uyu utuitwo baba wanyu utuitwo baba wanyu umugaire makiria mayangi ume uria tondu mari ndugu na ithe tiga ikakihoto niguo tiga kuga uyu ndandoraga gaya indo icio uria ciagithire niguo nawe waneo igai mwanake makiria aitu agikuyu-ini tiga iguita Ngai andu marathi makendia makanyua mbeca icio ciothe magaitanga kwendia ti uru tondu nikuo gutumite bururi ukure no igai ono ngendia igai geria ugure handu hangi niguo nigetha ucenjanie igai na iringi wow tiri na tiri niguo na nigetha utuike wa guteithika. Thank you muno makiria nijui no tukirikina uturekwa tungikuona niguo mwathani arohe ogoci nikwenda gucokera maritwa makwa njitagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga na kanitha witagwo Blessed Hope twi haria Wangie o haria kuhakana na St Anne's Hospital guku welcome sari twina githomo kinene muno twina mugeni twina githomo rucini na thaa 8 ni guku welcome service itu ukienda kunyona no ngore ku Wangie kanitha-ini Wednesday ni ngoragwo kuo kuma rucini kinya hwaini thiko ici ingi ciothe ngoragwo Westlands handu hetagwo Butcher House hau no ngore na tuonane na tuhoe ugikorwo wina undu ukurituheire no tuhoe ugikorwo wina kiuria kana ukwenda undu ukienda twike mbere ya Ngai no turute wira ucio tondu nikio Ngai anjitite na agathura. Nilikwenda kukuhe namba ya thimu iria unginyita nayo na kuria Facebook no unyone
Peter Wainaina, page yakwa ni Apostle Peter Wainaina, indo ciothe ndi ku nie TikTok na kuria guothe njetha ni ukungora na twaranirie na bengi unginyita na yakwa ya thimu 0723 517 860 0723 517 860 hurira ugikoya undu kwenda tuhoe na Ngai witu no egwika wega mwathani akurathima niguo thengio muno makiria na urathimo no tugeithanirie kuwagige. Thank you so asante much. God bless you. Mureri wa Kameme TV jugaga jigwa ni kiri mato na ni dukioi aikorwo kari kiondo wakoya no aikurutithia wira na tugo twakiro igai nene ni Ngai maundu mangi ni others ungigwatira Ngai mangi meguka meta njoherera umothe kiri muthenya wa Thursday tuko tugikinyukia thino ikereka riu ringi ria nyungu ya RIKIRATHA tukorwo tugikiruga muthenya wa kirugitagwo osubuko na kindu gigwitwo rice fried rice kugo tukorwo tugikinyukia nigetha tuko tugibashirira wagatagati no mbere ndaya rugambi rwa RIKIRATHA coke tunane haria riko-ini nyungu ya RIKIRATHA.